Aruti wĩra a kambuni ya Posta guothe bũrũri-inĩ nĩ magomeire wĩra kwambĩrĩria ũmũthĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru, aruti wĩra aya a Posta maugĩte atĩ mĩtũrĩre yao yahanire ta yarũgama, makiuga matirĩhĩtwo mĩcaara ya mĩeri 5. Because what we have or what we are striking for is a very crucial, a basic need that a worker should be given, and a right for that matter. You can see even the placards we've put there, we've gone without salary for 5 months. We are requesting the government to give us jobs. Gazi vizuri, at least unaona hata unaona kama wanaweza fanya anything, kazi yote. I believe sijui kama kuna mtu ataweza kaa for more than 5 months bila mshahara. Na mwĩroreri onao aruti wĩra a Posta kuma kaunti ya Nyeri nĩ manyitanĩire na aruna ao thĩinĩ wa mũgomo ũyũ, onao makiuga atĩ matirĩhĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 5 na koguo mĩtũrĩre yao ĩhanĩte ta ĩrũgamĩte. Tugeretie juu chini twaikara na othi tukarĩrĩria ũhoro ũyũ wothe nĩ ũremete. Rĩu nĩguo ndamera atĩrĩrĩ, punda amefanya nini? Amechoka. Mpaka tũrĩhĩte mĩeri 5 mĩcaara, gũtirĩ wĩra tũraruta, reke management marute wĩra nginya rĩrĩa marĩtũhe forward ũrĩa tũkũruta wĩra.